Ndio kuona. No na mucio cio. Ona Hiram. To no hurirwo pose hau no hurirwo afica hau. Na nĩ ũrĩitagĩrĩria tũmaĩ mũratha. Ndio kuona. Wow. Ndio wawonete ku. Nĩ ũkũheo manyuo. Aya. Ndio kuona. Ndio magĩmahathi tũkinya naja. Nĩ he magĩmeharĩa. Wohorere hau mwĩroreri nguonie wega. Ndio kuona. Rĩrĩ ngĩ haha. Tamaka maya mothe buri na matigũrĩkaga reke ngwĩre ũguo mũtumia nĩ erutĩra na njĩra nene mũno makĩria na family yake marathimwo. Yes. Oh yes. Wabarikiwe sana. Haya tuthiĩ ukai. Nyuma ithutha. Rĩu rĩngĩ rĩrĩ haha. Ira mubake tici-rĩ. Nĩkĩ cireka haha? Gapo report nĩ kĩega nĩ tũramenya nĩ gagũsanitize. Gagwĩtetera. Cigĩithĩrĩire na cieherio. Aya nona rĩu. Ndio kuona. Ũreciria nyũngũ ĩyo yenyewe cinĩ mbia cigana? Tiga rĩu kĩrĩa. Nyũngũ na no ũrĩa ĩthaka. Rĩu nĩ ũrĩa mũnene ũrũragio kĩonagio ũrĩa kũhana. Aya. Rĩrĩ haha ndirwo rĩ. Hatoikara live mathaa maigana reverend. Nĩ ndirametoka. Athe haha takiuma kĩndũ. Gakimo gĩtingĩ gĩa thitima. Uka wĩonere haha. Ndio kuona na haha tũgĩũka tũkũhatũkagĩra ho. Mahanda ndagĩka icio. Nginya no mokire na tĩri. Aya, okay. Na thumu. Nĩ oreta manyuo. Nĩguo manyuo ndarigwo atĩrĩrĩ. Yule ngona reverend nĩ ũhoro mwega. Kari. Wakoneta kwene rĩu gegwaku. Toka gũcera gwake tũrĩkagĩra live hau. Ni by the way, tũrĩkagĩra live hau. Wow. Wow. Rĩu ũcio mũciĩ nĩguo ũcio. Na rĩu tũrathime Marine Flowers harĩa bypass, Rwai bypass. Ũngĩenda kuma support kana kumagũrĩra mahũa macio, ndaheana namba yake ya thimũ na nĩ tũkũmĩpina hau comment-inĩ. Maũndũ macio makorwo marĩ mega. Atĩ mahũa maya makũrire rĩ. Kaigua mahũa maya makũrire rĩ nĩguo tũrorio. Makũra tũrĩ o hau live. So thank you so much. Mũrathimo mũno makĩria. Na nĩ tũmwendete mũno. Ngai witũ mũrathime. So nĩngwandĩka namba yao hau na namba ya pastor na namba yakwa na yacio ya Marine nigetha mũkorwo at least mũkĩhota na kuma support. Asanteni sana, God bless you so much. Na mũririkane gũsubscribe nigetha rĩrĩa twathiĩ live mũkona notification. So thiĩ hau thĩrore kana nĩ subscribe te ũhinye button ĩyo ya red na hau hena notification bell, make sure nĩ wa click ho oro rĩu. Yes, oro ũcio akĩrĩ mwega. So mũrathimwo mũno makĩria ũũ nĩguo mũciĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Hiram na family yake na Isaac. Isaac nĩ okerire Hiram? Nĩ okerire? Bado. Tutigũmũkĩria nĩ sawa. Asanteni sana.
Ukiga mũreĩta Marine Flowers. Marine Flowers. Nurseries. Haya. Rĩu we wĩtagwo Wĩtagwo Mary Njoki Mary Njoki. kana Marine Flowers. Na nĩwe mwene. Na niĩ mwene. Haya, tũtũhe namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0723 0723 21 21 43 43 52. 52. Icokera rĩngĩ. 0723 0723 21 21 43 43 52. 52. Na mũndũ ta rĩu angĩenda atũmĩrwo kũndũ rĩngĩ tuge mũrĩmo na nĩ arenda mamũtũmĩre mahũa kũndũ. Nĩ mũtũmagĩra mũndũ? Nĩ tũtũmagĩra mũndũ. No kwaria na thimũ. Twĩre kana ũrenda mathiĩ Kisumu, kana ũrenda mathiĩ Murang'a, kana Nyeri. O kũrĩa ũrenda mathiĩ. Okay. Nĩkuo tũtũmaga. Na matirĩ goro? Matirĩ goro, no gũthiaga kũringana na type ya mĩtĩ kana type ya ihũa. Alright. Sawa sawa, na nĩ wega mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ũmenye ũyũ nĩ Njoki ũrĩa ũraheire Hiramu mahũa marĩa twakuonirie mũthenya ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ live, marĩa me hau nja na kũu nyũmba, mahũa mathaka mũno mũno makĩria. Ndetirio na ndururu, na koguo we ũngĩhota kũmũ-promote, ndoka gũkũ nĩgetha ũpromote mũndũ gwĩtwo nĩ Mary Njoki, ĩtwo nake nĩ arutĩire, na mũndũ wothe werutĩire nĩ nyendaga ona niĩ kũmũ-promote, na nĩkĩo ndoka gũkũ njere gũkũ mahũa-inĩ. So nĩmo maya mothe, nĩmo maya. Kacike cia mbegũ cia ikorobia thĩinĩ. Ndiakĩrigwo na nĩ maembe. Na gaka nĩ nyonaga ge gathaka mũno. Tekaretwo? Whistling pine. Kana Casuarina. Oh, wow. Very good. Nginya bottle brush nĩ ndamĩona handũ. Twahandaga bottle brush kũrĩa mũciĩ. Bougainvillea nĩ mũkona nayo? Bougainvillea. Wow. Oh, yeah. Gĩcoke. So mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV no wakĩona kũrĩa ngũrehire ũmũthĩ, metagwo Marine Flowers. Nĩo marareheire Hiramu mahũa, na nĩ twakuonirie mahũa mathaka mũno na magĩtiga mamũhandĩra nginya hau nja. Ũkona ũbatare rĩ, ũkwaria na Mary Njoki. Ĩnĩ. Thank you so much Mary Njoki. Rathimo mũno mũno makĩria nĩ ũguo wekĩire Hiramu. Nĩkĩo ndoka na niĩ gũgũ-promote nĩgetha njĩre andũ makũgũrĩre mahũa kũrutĩra kũu gwaku rĩ.
Ije kuri andu mekuona na mende na moke magure. Na macokere namba tukirikia. Namba yako ni 0723 21 43 52. Tatuira twiha. Twe bypass. Kuma Ruiru thiete na Ruai. Ukinye Nairobi Gate. Wakinya Nairobi Gate. Nairobi Gate Industrial Park. Nairobi Gate Industrial Park. Na opposite ni bara gutonya Mwihoko. Uke tu ha mbere hanini. Ni ugukora andu mena tubuti twa Royal Blue. Maeta Marine Flowers and Nurseries. Okay. Thank you so much. Thank you.